Mathomo ma andu agima kaunti-ini ya Kajiado mahubitwo thobe thutha wa kurikia mathomo maya maria marathomeire kwa ihinda ria mwaka umwe. Akiaria hindi ya igongona riri, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augite thirikari yake ni guthie na mbere na kunyitanira na thirikari ya kibũrũri nginyagia matigirire mundu wothe kaunti-ini iyo ni anyotorwo nyota ya kumenya guthoma o hamwe na kuandika. Watu wengi sana wamejitokeza wanataka kusoma kwa sababu wengi walikosa hiyo nafasi ya kusoma. Na wakati nilipoona ya kwamba ninasumbuka sana, nikajoin hii masomo, na sasa mahali nimefikia naona kama ni kwa biashara ninaweza kuifanya softly. Mbeleni nimezoea kuongea lugha ya Kimaasai peke yake, lugha ya mama, na nimepata usaidizi sana. Naweza kuongea na naweza kuandika. Nikipongeza wale ambao wamehitimu leo, nataka kusema serikali yangu itaendelea kushikana na serikali kuu. Tutaendelea kuweka resources kuwasaidia kwa sababu kuna watu wengi bado hawajui kusoma wala kuandika, na tunajua kwa sababu mwelekeo wetu sasa ni biashara, elimu hii itatusaidia katika hiyo laini ya biashara. Ihoru na kwaga kurũmbũiyo ni mamwe ma maũndũ maria maracũngĩrĩria mĩrimũ ya kĩmeciria kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya ũruti wĩra obithaa ayo makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ thĩinĩ wa matũũra. Njenga wa Wambui ĩna riboti ĩno. Ni mũciĩ wa akũrũ wa nyumba ya wazee itũũra-inĩ rĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Gũkũ nĩkuo akũrũ 50 metaga mũciĩ thengia wa marĩa magereire mbere ya gũkinya mũciĩ ũyũ. Ithithi ciao ironania gĩkeno. Na ũrĩrĩ tũrorete gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ tarĩki 1 mweri wa 10 icera-inĩ rĩa mũciĩ ũyũ, rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũmbũyanagia na mũikarĩre wa akũrũ nĩ rũrĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmbũiya akũrũ makĩria arĩa maikaraga mĩciĩ meika. Kuna baadhi ya sehemu hapa nchini mahali ambapo wazee hawashughulikiwi vizuri. Kuna mahali ambapo wanadhulumiwa. Tumegundua kwamba mara nyingi ni kwa sababu ya mali zao. Labda vizazi vichanga vinataka wazee waende haraka ili waweze kurithi mali yao. Tunahimiza vijana wote na wananchi kwa jumla tujitahidi kadiri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba tunajitegemea. Gũkũ makiuga ihoru na kwaga kũrũmbũiyo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matumaga mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na thĩna wa kĩmeciria yongerereke gatagatĩ ka akũrũ. Ndeto ĩno ĩkĩrikĩrĩria na mathĩna ma mwĩrĩ marĩa mũico macũngagĩrĩria ikuũ ingĩragĩrĩrĩkire. Hawa ambao tumekuwa tukihudumia wazee, tunajua wazee kwa jamii wengi wamesahaulika. Kwa hivyo kwetu ni furaha kuona wazee wanatambulika na tujue where they are now old people, there is no society. So IDOP is a day to sensitize the general public, the different stakeholders. For example, for this year, the theme for this year is digital equity across all ages. So our message, we are targeting even the ICT players. What can they do to improve digital access for older persons? We are in a digital era. Haha, turacemania na Jane Jerry akiuga gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩao rĩrĩa mũingĩ wĩrutĩra kũmacerera amu wendo ũcio nĩguo maheaga hinya na makamba kũriganĩrwo nĩ marĩa managerera. Ndendaga kwĩyũrganĩrĩ kwaga mwana ngine na naketa inyu Rekio toige ade urage. Aunque choka ngiona ti wega. Inyue ni moka gutuona. Inyue ni inyuako. Aigwa. Ndiye desiragio guo. Tunakaribisha hata wageni wengi, tunawaambia karibuni. Na siku kama hiyo ya wazee, mimi ni kuambia mtuombee. Orĩrĩ twerekeire mũthĩ wa gũkũngũĩra akũrũ mweri ũkĩte tarĩki 1 wa 10 mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũmarũmbũyagia na kaingĩ kũmaceragĩra rĩrĩa me mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Maabitha borithi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ mahithũkĩtie nduthi 8 iria irerĩkana iraiyĩtwo kuma matũũra matiganĩte ma kaunti ya Nairobi. Nduthi ici irahithũkirio ihithĩtwo turera-inĩ 2 cia mĩrigo na irekũĩrwo iratwaragwo mwena wa Moyale kũrĩa icokaga igakĩrio mũhaka-inĩ wa kũingĩra bũrũri-inĩ wa Ethiopia.
Munini wa komanda wa Laikipia Irathiro John Tarus augite no meguthi na mbere na kuhitana na uici uyu uri okoretwo gitiga ene nduthi na hadhara nene muno kungi ona njuragano. Iko motorbikes ambaye ziliibiwa, zingine kutoka Bungoma, zingine kutoka Nairobi, na akatuambia kwamba hizo malori to intercept inaenda mpaka Moyale, alafu sasa inauzwa jirani yetu nini banda ya Ethiopia. Ndio unapata pikipiki zinapotea kama 20 kwa siku, zinapotea 12. Kuna siku hata zimepotea kama 17 one day. Tuko na multi agency team ambayo sasa inaendelea saa hii ya kufanya crackdown kwa all counterfeit thieves yote. So sasa tuko na mawasiliano kutoka mahali bote Kenya mzima, ambayo sasa tukiweza kupata kama jana tutasaidiana kama hiyo. Na shegi